believe it with Orengo. Mama mmoja Muislamu nitwaigua ruo muno nda tukuona atongoria aitu makiikaniria miario miruru muno na nayo to mathuria maruturutire wira makaganira waitewe enyewe na magacoka makagira munene witu gitio andu acio maturakarĩtie muno kwanza nĩ kurumaga president Moses Kuria amatongoretie akariganirwo ati Moses Kuria acagũrirwo na tigiti wa Jubilee na munene witu wa muhiria kura namba ĩmwe gutigoteka oyage kanua kuruma munene kurumaga Raila ta mwana akaruma andu aria angĩ ta ciana ithuĩ nĩ tũregete maũndũ mau mothe tuniambe aheo gĩtĩo tucokerere Ruto tondu manyitanire hamwe na magĩtũra njĩra nĩyo yagĩrĩire wagatatu president arageria ararehe Raila hakuhĩ nake na tũtirona gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kunyitana na mũndũ kana gũcaria mũrata hena thĩna nĩ tondũ mũrata rĩ ndĩ matikĩranagĩria na gĩko Uhuru nĩ maranĩirie na Raila rĩ hena thĩna ũrĩkũ wataki kusikia mtu akisema sijui 2022 hiyo mambo ya 2022 tumeachia Mungu na Mungu anapanga hiyo mambo.